Rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũrakũithirio nĩ aikari a mwena wa Iganjo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka taũni kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu thutha wao kũmomorerwo nyũmba ciao nĩ andũ marerĩkana mararĩ arĩhe. Tũtiũĩ nĩ nakũ, tũtirĩ na mbeca. Rĩu ta Januari ĩno tũrakoretwo twacokia ciana cukuru. Tũtirĩ na thutha kana mbere na tũtiũĩ ona tũngĩthiĩ kũ. Kĩrĩro ona kĩeha nĩ kĩranyitire bamĩrĩ itanyihĩire 300 kuona maikarĩte haha mũgũnda-inĩ ũyũ na ũrĩa nĩ wa ĩka 5 kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 10 mbere ya nyanake ici cimomorete. By thaa 6 nĩguo maracokio ningĩ gũcokia mabati. Gũtirĩ notithi tũhetwo nĩ andũ marĩhĩtwo, nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo. Twakĩte mburoti citũ kuma 2010 na tũtũrĩte tũbuatĩte maũndũ megiĩ mũgũnda ũcio. Tũgathiĩ goti-inĩ gũkũ Thĩka, tũgathiĩ Milimani. Maihũirwo nĩ matũkũya mareyumĩririe na ibandĩko marorete wabici-inĩ cia thirikari makĩenda mũnini wa county commissioner wa taũni ĩno ya Thĩka nĩ kũrekereria mbatũni ĩno ya andũ marĩhĩtwo gwĩka gĩko gĩkĩ gĩtarĩ gĩa tha. Survey akorwo nĩ Mr. Kĩarie rĩ, amwĩrire agĩũka gũthima mũgũnda ũcio tondũ DC maũndũ marĩa aramwĩra eke rĩ, we ndangĩhota. Kũringana na watho wa arũgamĩrĩri a mĩgũnda mwena ũyũ wa Thĩka, mũgũnda ũyũ nĩ wa mũtigaire Margaret Wangũi Kĩmani, no ĩndĩ mũriũ wake nĩwe wamendeirie mũgũnda ũyũ ta ũrĩa aratarĩria. Tuiga tuheo surveyor, andũ matiraheo surveyor rĩ, surveyor akerwo ndagakinye kũndũ kũu rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũgĩe na security itũ? Tondũ right now andũ me hakuhĩ kũragana na tũrareherwo andũ arĩa oru maikare kũrĩa. Na mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner Douglas Mutai nĩaugĩte atĩ nĩ nginyagia agũri a mĩgũnda mageka ũthuthuria wa kũigana nĩguo matigekore makĩgũra mũgũnda kuma kũrĩ tũrĩa nĩme, na oho magatigĩrĩra nĩ maheo marũa ma kuonania mũgũnda ũcio nĩ wao. Kama kuna kitu waamini, hata kiongozi wako akikwambia tupitie hapa, akikwambia toa pesa, usitoe pesa. Kuja kwa ofisi yangu, advice is free. Kama ni kitu ya kutoa pesa, kupigana kotini, pengine hiyo liko fee. Lakini usitoe pesa ati tunaenda kukutetea. Utanyanyaswa, utanyanyaswa na hatimaye pengine kwa hiyo plot utatoka. Ũyũ nĩ cira ũkoretwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ na ũrĩa ũrehete ngũĩ oro ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, no rĩu gwetereirwo thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũthutũkania mwene mũgũnda ũyũ nĩwe ũ. Ngĩribotera Kameme TV, ĩtagwo Njeri wa Wambui.